Kiumia-inĩ gĩkĩ gĩcanjama gĩkuruhaine na arutwo a cukuru wa Butere Girls gwĩkĩrĩrwo mĩhĩnga gũtabania ithako rĩa ngerekano rĩrĩa rĩekũirwo kũhaka thirikari ndoro nĩkĩambũrĩria mawoni matiganĩte. Ũmũthĩ atongoria ngũrani matongoretio nĩ President William Ruto makĩoneka gwĩkĩrĩra ũgitĩri wa ciana na kĩrĩa irathomithio. The Bible says, Kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet, President Ruto na Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen manyitanĩire igongona rĩa hamwe rĩa mahoya gũkũ magĩkĩrĩra itemi rĩa thirikari harĩ kũgitĩra kĩrĩa arutwo marathomithio. We must equally protect all our children from pedophiles, from drug peddlers, and from those who want to corrupt our children and teach them to hate their parents or their teachers or their leaders or their nation. We must protect our children from those ones. But we must give all our children the best opportunity to be what they can be. Mwena-inĩ wake, Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen athukaire ndereti ĩno ũritũ na marũngo ma ũreri na ũgitĩri wa bũrũri, akiuga mũthingi wa ũmũthĩ nĩguo ũgitĩri wa rũciũ. Mũrũgamo ta ũyũ ũkĩheanwo nĩ mũnini wa President Kithure Kindiki ũrĩa uma igongona-inĩ rĩngĩ rĩa kũhotithia mbeca kaunti-inĩ ya Narok. Hata kama mtu ako na mafikira tofauti ayaseme kwa njia ya taratibu, njia ya heshima, wenye kuambiwa watasikia unasema nini. Na kama ni maoni mazuri yatajumuishwa katika ujenzi ya taifa letu. Lakini hakuna mmoja wetu ako na ruhusa ati kwa sababu ako na maoni tofauti kusambaratisha amani na utulivu wa kitaifa. Ihinda-inĩ rĩu President Ruto nĩateteire mũbango wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA, akiuga kĩgomano kĩa rũciũ gatagatĩ ka magavana na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ mũhũri wa atĩ ikereka rĩa kerĩ rĩa SHA nĩ rĩkinyanĩru na mĩhĩnga nĩ mĩthiro. Mujisajili, na katika kujisajili kwa mpango huu wa Taifa Care, musisikize wale wanaendesha propaganda. Kuna magavanas wengine na watu wengine wanaendesha tu propaganda, oh SHA ifanyi kazi, sijui nini. Nyinyi, you know what you are doing. Huyu governor na county ya hapa, they know what is going on. So wale wengine wataamuka siku ingine. For you, songa mbele. Gũkĩrĩ ũguo ũteti wa mwaka wa 2027 na ũkũngirio cikaro-inĩ ici, ateti arĩa megiritanagia na President makiuga nĩ meharĩirie kũgitĩra tabarĩra cia thirikari iria makamakirwo kĩgeranio gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027 nĩ ya Kenya. Tumpatie our president nafasi afanye kazi, na kazi itafanyika. Mambo ya SHA tunatakiwa tufanye registration. Watu wengi wameenda hospitali hapa referral na wamesema hawajalipa, watu wamekuwa released. Ukipresent your SHA card unatibiwa, unakuja nyumbani. Na tujue kuwa bado 2027 ni mbali, hii mwaka ni mwaka ya kufanya kazi, na wewe uko na hiyo nafasi ya kufanya kazi. Sisi ground tutafanya kazi yetu ground. Ado ini Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.